Rĩu tondũ mũthuri tũtĩĩte mũno e gũkũ rĩ, reke ambe atũgeithie. Agĩtwĩra getagwo atĩa, ndingĩhota kũmũtengũra nĩ ũndũ wa gũtĩĩa athuri. Wega. Ĩwe kwanja rĩu we thaa ici ũhoro waku wothe wĩ haha. Ĩni rĩu haha nĩ ũndũ wa single mother. Nĩ ũndũ wa single mother. Rĩu nĩ ũthikĩrĩrie kana no wĩtinĩrie kĩande. Oi Ngai. Ũmenye kana no wĩtinĩrie kĩande kana no wĩgurarĩrie. No mũrie kĩara nĩ kĩ, ũmũrie rĩrĩ. By the way, Kĩara. single Kana mothers nĩ ũrĩ ciothe kĩara? hena the single mothers matuĩkĩte single mother by default. Ingĩ wathire ũkĩhĩngĩcwo na kũu, ũgĩtigwo rĩ, uga ndũkũruta kana no ũrarera. Rĩngĩ nĩ gũteo, rĩngĩ nginya nĩ gũkuĩrwo. So hena single mothers aingĩ mũno atĩ tũmenye kana tũthĩke atĩa. Kana no mwĩtinĩrie kĩande, Kana? kana nĩ mũrĩ kĩara, kana no mũthiĩ mwĩgurarĩrie. Na nĩ mũragurarĩria no nawe maũndũ marĩa no nĩ mũkwĩrwo nĩ atumia single mother mathondekete WhatsApp group, nĩ mathiĩ gũtinia kĩande kĩa ũmwe Parental. wao. Nĩ mathiĩte gũtinithia kĩande. Tũretinĩria kĩande. Ĩĩ, maretinĩria kĩande, mũgetinĩria kĩande. Aha. Angĩkorwo wĩ single mother na wĩ mũtambo-inĩ, ta twandĩkĩre hi. Just 22989. Ũka. You're a single mother. Single fathers may affected kana no single mothers? Yana single fathers no affect. So nĩ mũciari wothe single, single parent. Single parent. Either you're a single father or a single mother, we nĩwe twĩ nawe ũmũthĩ. 22989. Kũu nĩkuo magwĩtĩkĩra kĩ register. Thayũ, mũthuri. Thayũ, thayũ. Ĩni. Karĩ ndwĩtu. Ndakena nĩ gũka gũkũ Karibu. mĩtambo-inĩ ya Ithuĩ tũikaraga ũguo tũkenete, by nĩ the ndona way. nĩ ndona gũkũ mũndũ ndangĩhota gũkorwo e mũrakaru, no nginya akene. Energy nĩ njega, ona ndĩkĩrĩ mũkeni. Thank you. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi. Karanja wa Mwangi, ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria. Ũcio nĩ mũhĩrĩga wa baba kana awa, nake maitũ nĩ Mũngũi wa mbarĩ ya Njano. Ũguo ndĩ mũihwa wa Angũi a mbarĩ ya Njano, mũthuri wa kĩama, mũthuri wa rika rĩa Maina, na rĩtwa rĩngĩ no njĩtagwo Gĩkũyũ Academy, tondũ nĩ ndanjĩrĩirie thukuru ya Gĩkũyũ. Ĩkoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ kũmenya kwandĩka kana gũcana, gũthiomora, kũu nĩkuo kũigua kana gũthikĩrĩria, na gũthioma nĩkuo kwaria. Kĩo tugaga ũhoro wa rũthiomi, na kĩhumo gwitũ nĩ Mũrang'a, Rwathia, Kangema. Ĩĩ, kũu nĩkuo maithe makwa moimire. Kũrĩ gwa itonga cia Mũrang'a. Ĩĩ, ũtonga nĩ mũingĩ kũu. Ĩĩ. Ĩĩ, tũtikorwo tũrĩ agũtaru, tũrĩ arathime nĩ Ngai. Ĩni. Karibu sana. Asante sana. Na nginya gwĩtĩkĩra gũtiga maku ũkamba gũka ũtũthomithie rĩ, Nĩguo. nĩ twatĩĩka. Na ndanyiha ũndũ wa kũnjĩta. Geithia mũthikĩria witũ. Kĩo twĩho. Ĩĩ, mũthikĩrĩria, ndakũnyita ũgeni mũno, karibu sana. Tũrung'e igĩrĩ ithatũ ciegemene na topic ĩyo yagwetwo nĩ wa Karĩndĩ mena Kamonde, ituĩkĩte kĩhĩngĩca kana ciũria cikoranio na andũ magakorwo me nduma-inĩ mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo andũ magekora mena mathĩna, hihi ona megũkinya kũrwara kana Oi. ndwari cia mwĩrĩ, na angĩ ona magakoma mbĩrĩra-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũndũire kana kuna mĩgiro. Ĩni. Ketũke oro rĩu. Ketũke oro rĩu. Nĩguo. In the meantime, tauga ĩkorwo tugina ũtana Inooro FM na twathiĩ kĩrathi, hena register ihaha nene mũno, andũ me gũkũ makiuga, "I'm a single parent of one na wapenda ama from mũkũrũ-inĩ, I'm a single parent of two, nduta mũkũrũ-inĩ, ndina ciana, ndirĩ mũthuri, ngwambĩrĩria kũ? My daughter about to get married, nimeomba baraka kwa mam na bro." Ici nĩtũkũria. No we angĩkorwo hena kĩũria ũngĩenda kũria, twĩna mũthuri wa bata mũno thĩinĩ wa studio. Reke tũtaũkĩrwo. 22989 kũ nĩkuo kwandĩka. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kĩrathi gitũ rĩu, twambĩrĩrie officially. Yes. Nĩguo. Ngwĩciria tũkwamba gũtema ndeto. Gĩkũyũ nĩ kiugaga ona ihu nĩ rĩambaga gũtemwo. Tũranie kiugo kĩu single mother kana single father nĩ kĩ. Na Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũndũ ũcio watuĩkaga dealt with atĩa, kana andũ mekaga atĩa hĩndĩ ya gwekora hau? So tũngĩcoka thutha, ithuĩ twenjagĩra kĩrĩra kana ithuĩ tũgeragia gũtuĩria maũndũ maya ma Ũgĩkũyũ mĩaka mĩingĩ, gũtiarĩ, na angĩkorwo marĩ kuo marĩ anini mũno. Ndĩrarĩ ũhoro wa 99.99%. Nĩo matuĩkaga single mother kana single father. Nĩo mata ka percent kau kanini nĩko gatuĩkaga single. Gũtirĩ mũndũ waikaraga atarĩ mũthuri Gĩkũyũ-inĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũithe na magongona. Reke ngũhe a deeper understanding nĩkĩ gĩatũmaga, tondũ mũndũ ũrĩa waciarĩra kana mũciĩ rĩ, Gĩkũyũ rĩtwa rĩrĩa kĩamũheaga rĩ, kĩamwĩtaga mũkomathĩ. Ehe. Gĩkũyũ nakĩo. Kĩamũ- Niĩ ndĩ mũkomathĩ. Ngwendaga kuga Kĩamwĩtaga kĩamwĩtaga mũkomathĩ. Kĩamwĩtaga mũkomathĩ. Ũrĩa nake wahikĩte agaciara ciana agacoka kwao kĩamwĩtaga gĩcokio. Nona difference ĩyo difference icio igĩrĩ. Tahe karamu, tahe ibuku rĩaku. Atĩ harĩa ũyũ woka mũciĩ na nĩ ahikĩte kũndũ na acoka mũciĩ etagwo gĩcokio. Etagwo gĩcokio. Hihi mũrũme aramũcokia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ma mũciĩ, no ũrĩa purely waciarĩra kana kwao atarĩ ahika, gĩkuũ kĩamwĩtaga mũkomathĩ. Ndatĩĩkĩte mũno tondũ onekaga tarĩ mũirĩtu wathahia kĩrĩrĩ, tondũ kĩrĩrĩ kĩrĩa kĩa airĩtu nĩ kĩarĩ na ũthingu wa kuga mũndũ akahika egathirange. Na kwĩna ngoima ciaheagwo mũirĩtu ũcio, ta ĩmwe yetagwo ya gũcũna muonyo na ũngĩ wetagwo mwatĩ wa rũgito. Nĩ nyonaga mũgĩthiĩ bridal ũkona andũ magĩikia kamahũa. Kamahũa. Atĩ ũrĩa ũkamũkĩra wa ũrĩa mbere. ũkamũkĩra mbere atĩ nĩwe next. Rĩu nakĩo gĩkũyũ rĩ nĩ kĩarĩ mbũri. Mũirĩtu ũrĩa wahika egathirange, ndanaciarĩra kana kwao na ahikio nĩ mũthuri aigĩte ũthingu, nĩ aheagwo mbũri nĩ ũndũ wa ũguo. Na nĩ mwatĩ tondũ nĩ mbũri ĩrabatara airĩtu aya angĩ mamĩonage harĩa ĩgĩciara nĩguo merirĩrie. Nao merirĩrie kũiga ũthingu magekwo ta mwarĩ wa nyina. Cio mbũri. Ndiĩ kana nĩ wanyita. Nĩkĩo no kĩgũra kairĩtu rĩ karĩa kaigĩte ũthingu rĩ nĩ ũgwĩtio mwatĩ na harika. So nĩ mũthuri wetagio ũyũ ũrakahikia? Ĩni. Aha. Tondũ mwatĩ na harika cira symbolize atĩrĩrĩ nĩ gabũri gataciarĩte. Ona Nĩ rĩu mbũri gũgĩtagio. cianga ĩ ona rĩu nĩguo tũraiga ũmũthĩ nĩ gwĩtagio no Na- kũngĩrorwo wega ũmũthĩ ndiũĩ kana no ciĩtio Ũthingu kamonde. atagĩkoragwo tũgĩtio kana ũthingu nĩ kĩ? Nĩho tũroiga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo essence ya mwatĩ na harika kĩambĩro gĩa ũthoni na cietagio tondũ almost every girl Was a virgin. Was a virgin. Gĩkũyũ gĩekaga kĩndũ gĩtagwo virgin marriage tondũ kairĩtu ga mũgĩkũyũ nĩ kĩgongona. She was highly respected. Mũirĩtu wa mũgĩkũyũ ngwĩciria thĩinĩ wa magongona marĩa mothe tugaga tũrutaga ona ma kũringa thenge gũtirĩ kĩndũ gĩakĩrĩte kairĩtu geta kĩgongona. That's why noko tugakoragwo na kĩrĩrĩ. Boys matirĩ gwa gũkoma, makomaga kwa mbũri kwerũ na arĩa mahũrĩ na thingira merekie thingira magakoma kũu. Mũthuri ena ikomero harĩa gũkoma hena ndarwa ciake cikwarwo hau, mũtumia ena ũrĩrĩ, nao airĩtu mena kĩrĩrĩ. Kĩrĩrĩ. Ihĩrĩ citirĩ gwacio. That tells you mũgĩkũyũ korwo nĩ ndagwakĩra ihĩĩ kĩrĩrĩ Kĩrĩrĩ. rĩ nĩ angĩakaga, no kairĩtu nĩko gakagĩrwo ũrĩrĩ tondũ kau nĩko karongoragĩrio tondũ kora kana kogoma kana keherera ũthingu rũrĩrĩ rũthigima nĩ rwathira. So nĩ gabacagĩrĩrwo mũno. Mũno makĩria tondũ ndona kinya gũgĩthio hĩndĩ ĩrĩa kũrathio nguĩko kana nyĩmbo iria cietagwo mũgoiyo nĩ gekuohwo mwehio. Kamonde aigua wagweta kiugo nguĩko amaka. Ĩ, Kamũira nĩ kuga nguĩko atĩa? Nĩ romance. Oh. Ĩna gĩkũyũ. Ĩ. Ĩ rĩu harĩa kĩu nĩkĩo gĩkũyũ. Ndienda kwaria mũno cũinĩ ĩno. Rĩu kohagwo mwehio na nĩ ũkuona na mũirĩtu akĩhika rĩ nĩwe ũragio atĩrĩrĩ, maitũ nĩ wetĩkĩra tũnyue njohi? Ti mwanake maitũ nĩ wetĩkĩra tũnyue njohi? Ĩ ndetĩkĩra. Nĩ tũkamĩtahĩka? Aca. So kairĩtu nĩ kĩgongona. Na gĩkũyũ gĩakuĩte mũirĩtu ĩ kĩgongona tondũ rĩrĩ mũirĩtu ũyũ mũndũrũme ũrĩa ũgakoma nake wa mbere rĩ kũrĩ thakame ĩkauma na nĩ ya igongona ũguo yendekaga mũno thakame ĩyo ĩgakorwo ĩ ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa egũciarĩra na ũrĩa egũtũra na mũthuri we tondũ thakame ndĩitĩkaga hatarĩ horohio. Gĩtũmi. Nĩ kĩgongona, nĩ igongona. Thakame ndĩitĩkaga hatarĩ gĩtũmi. So tondũ nĩ wauga ũguo rĩ thikũ ici ngũrute nja ya ũhoro hanini tu. No wega. Thikũ ici nĩ tũrathiĩ magongona ũkaigua nĩ twetĩrwo mbũri na ũgathĩnjwo. Na ndũĩ nĩ yakĩ. Ndũkanarĩe nyama icio. Mũgĩkũyũ ndarĩaga nyama atoĩ nĩ yakĩ nerwo. Wĩrwo. Ũrie mbũri ĩno ĩkuire kĩ. Ona tene we tũgĩkũra rĩ although mũtikĩrĩ akũrũ mũno rĩ ndũngĩarĩire kwene irio tiga nyama. Ĩ, mũndũ nĩ agiragia. Ĩ nĩ irio. Wathiĩ kwene warĩa wainũka ũkahũrwo, ũrĩire kwene nĩkĩ? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ oĩ ũhoro wa nongorio cia irio nduge. Rĩu rĩ, mbũri ndũĩ ĩkuire kĩ? We nĩ ũthire kũrĩa mbũri. Mbũri ĩ mĩhĩtwa mĩrũrũ mũno. Na andũ maikarage moĩ maũndũ macio. Nĩ ngũgweta tu, although nĩ ũndũ ndĩraiguire wĩ social media wa mwanake ũcio ũrathiĩ gũgĩthikwo, ũretwo ũ? Tagwo Kagema. Ndaiguire kaudio karekereirio itakĩũĩ kana nĩ kama kana nĩ kamaheni, ngĩigua kũndũ kwarengagwo mbũri kĩ. Wĩtigĩre mũno magongona, tondũ magongona nĩ moragaga mũndũ. Ma. Muma mwĩhĩtwa, mbũri nĩ ĩkuire na nĩ wĩhĩtire ndũgeka ũndũ mũna, wawĩka no ũgũkua. So ta we ta gĩkore andũ makĩrĩa nyama cia mbũri, ũthiĩ wĩingĩrĩire kũrĩa nyama ndũĩ ĩkuire kĩ. Ĩto nginya ũkĩrwo mbũri ĩno rĩ, twathĩnja nĩ ũndũ wa ũtana, mbũri ĩno rĩ, twathĩnja nĩ tondũ wa karĩndĩ nĩ aroka kũracĩrio nĩ mũthuri, twagĩthĩnja mbũri nĩgetha ĩite thakame gũkũ, nĩgetha wa karĩndĩ ndakarũgwo nĩ sister ciake iria ciĩ thutha, tondũ airĩtu nĩ mahinganagĩrĩria. O mbũri, o mbũri, o mbũri nĩ ĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩkue, na ũngĩaga kũmenya ũguo ũthiĩ ũrĩte nyama rĩ, githĩ ndwagĩkĩra kĩgiraĩ mwĩrĩ? Ĩni. Kĩgiraĩ nĩ gĩtũ. Kĩgiraĩ nĩ kuga nĩ kĩndũ ũgirĩtio. Ĩni, tondũ rĩngĩ mbũri ĩno ĩrongoreirie ũndũ mũna, nawe woka ũrĩte, woka ũrĩte rĩ, weyohithania na andũ acio mauma hau na ndũĩ Very nĩkĩ true. megwĩkaga. Very true. Megwĩkaga. Ya, so niho ngugaga atĩrĩrĩ, kairĩtu kambe kanyitwo na njĩra ĩyo ya ũthingu geta kĩgongona, na nĩkĩo keragwo atĩ kahinda ka mweri, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia e hau-inĩ hau e kĩgongona-inĩ gĩake. Rĩrĩa mũtumia e thĩinĩ wa periods ciake. Period ciake nĩ kĩgongona. Na atumia arĩa marikĩrĩte thĩinĩ wa ũthingu wa kĩrĩra-rĩ, nĩ moĩ ũrĩa matukũ macio mahũthĩkaga. Tondũ hena ũndũ mahũthĩkaga. Ĩni, tondũ nĩ ihinda rĩho mwene Nyaga akũhete rĩa gũthambia nyũngũ ĩno yumaga ciana ciaku, na ĩtheraga o thutha wa thikũ 80. Nĩ atĩa wĩkaga matukũ-inĩ mau? Nĩkĩ ũrongoragĩria? Ta rĩu nyonaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa rĩ, nĩ mũndũ mũru mũno, nĩ mũndũ wa hiki, ndainũkaga no njohi. Nake mũtumia ũcio handũ acoke kĩgongona-inĩ gĩake etie mũrũme na kĩgongona, acoke mbara nginya ere mwene Nyaga, we nĩwe mwene ciana iria ndaciarire na nyũngũ ĩno ĩraura, we nĩwe mwene, niĩ ndetia mũthuri wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩu nake mũtumia oyaga magũrũ akauga, "Because my husband is cheating, I am I'm going to do the same." Tit for tat. Ndiũĩ kana nonire ka video mũtumia oetwo akĩnyua njohi, akera mũtu onawe ikara na mwana ũcio, onawe githĩ twathiĩte thikũ 3. Ĩĩ, ona nĩ niĩ. Rĩu atumia matuĩkire nĩ kũbicana na arũme, atĩ mũndũrũme eka ũũ nake mũtumia ageka ũũ, no mũtumia ũrĩa wĩna ũgĩ nĩ amenyaga atĩ ngũrĩra kĩgongona-inĩ. Hau, kahinda-inĩ kau ga kahinda-inĩ mweri. Kau na maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ ma atumia marĩ ũngĩmenya, ũngĩtaũkĩrwo. Ũngĩtaũkĩrwo o kahora o kahora, no gũtema ndĩratema tu. No rĩu ngakiuga nĩ ũndũ wa mbare mbaire iria ciĩkuo na gũkorwo tũtiũĩ kĩrĩra, tũtireretwo na kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ ũguo, maũndũ mangĩ tũtiũĩ. Waturia maru, maru marega kũruta wĩra, ũgaikia mo. Ũgaikia moko. Na kĩhiko gĩgathira. But ngwendaga twambe tũrore mũirĩtu nĩ kĩgongona. Mũirĩtu ũyũ e kĩgongona rĩ, nĩ athiage akana. Mũirĩtu wĩ kwao akĩgĩa ihu rĩ, procedure yugaga atĩrĩrĩ, ithe wao ahare ihu rĩu, nona mahu matiharagwo mũthĩ. Procedure nĩ atĩ wĩ mũirĩtu wagĩa ihu wĩ mũciĩ, baba wanyu ethe athuri amatũme kwa mwanake nĩgetha ihu rĩu rĩũke rĩkwo kĩndũ gĩtagwo thegemio. Thegemio nĩ kuga mwanake nĩ etĩkĩra. Yangĩrega. Maũndũ nĩ merĩ, etĩkĩre kana kana arega rĩ, ndegũkĩge kuona itete nĩ aka worotwo nĩ worotwo. Gũtirĩ, nĩ hinya mũno mũciari angĩetĩkĩre kĩhĩ gĩake kĩrege ihu. Ekũrĩrĩha gĩkĩregaga, tondũ as long as warĩ ho, ona kana mwarĩ ana, mũirĩtu ũcio wĩna ihu akua nĩwe. Ndũngĩruta, ndũngiuga kamone nĩwe warĩ kuo mbere. Ĩhĩ. Auga nĩwe, nĩwe. Nĩwe. Wakĩrĩ ho. Ĩ. So nĩ baba. Nĩ baba atũme athuri. We ndũgũkiuga niĩ ihu rĩrĩ nĩ rĩa ng'ania, ng'ania oke auge ĩĩ nĩ twakomete nake, nĩ rĩakwa, Kana ithe no igua ona ithe nĩ involved, tondũ Ithe. athuri matingĩthi kwĩ mwanake. Athuri megũthi kwĩ baba wa mwanake. Mwanake nĩ handũ arokĩra, mwanake nĩ Thaa ici kũrio kũrio aciari- nĩ ithe. Thaa ici aciari mandiraga na no na Na kĩmwana. nĩ ũru mũno. Ta rĩu ona mũtumia ũngĩũra, thoguo ndagwo nĩ kũhũrĩra mũthuri waku thimũ kũmũria wora nĩkĩ, agwo nĩ kũhũrĩra thoguo. Yes, athoni gwa athoni, mwana na ithe matingĩaria, tondũ mũthuri waku no amwarĩrie ũru na tũrĩa ugaga niĩ ndahũrire mũthuri wa mũirĩtu wakwa akĩnuma. Waragĩria mwana nĩkĩ? We kamwana aragĩrio, aria na ithe, aria na nyina, tondũ mwĩ that level. Nĩkĩo rĩu athuri matiratũmwo kwĩ mwanake akorio kana nĩetĩkĩra ihu. Athuri maratũmwo gwĩ ithe wa mwanake na nyina wa mwanake, mete mwanake nĩgetha moke moige atĩrĩ, "Nĩ rĩakwa ĩ, no niĩ ndimwendete." Matigakĩrĩha ihu. Makũrĩha kĩ? O mbũri ici? Icoka mbũri 10 na ngoima 3, no nĩ cia ta rĩu ũmũthĩ tũngĩtua gũtara value no ngakĩndũ ta 200,000. Really? Tondũ tũkuga atĩrĩrĩ, mbũri ĩmwe ndũkĩmĩhe ngiri ta 15. Nĩ ti mbũri 10, 150, ngoima 3, ngoima mĩhe ngiri 25. Nĩ ta 200,000 ũguo. Ma kĩndũ wekĩra thereabouts. kairĩtu ihu na warega gũkahi Ũkahikia. Wahura na mahu kenda, ũkaingatwo nĩ mũhĩrĩga, tondũ we nĩ woneka rĩu we nĩ watororokia. Ũngĩhira airĩtu 9 mahu ũkĩregaga kana ũkĩrũgaga. Ũkĩregaga ũkaingatwo nĩ mũhĩrĩga, tondũ we nĩ woneka wĩ ndũrĩ na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. You become an outskirt or Yeah, something. give it an example, ta assume nĩ 200,000 ũmũthĩ, nĩ anake igana mangĩhira na mahu magĩthakaga? Matingĩthaka, by the No way. mathake rĩngĩ? Aca, ah, ah. No rĩu Matingĩthaka. no rĩu makome scot free. Gũtakĩrĩ mũndũ Tondũ ũmoragia. rĩrĩ, nake mũirĩtu wa Na ũmũthĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũregaga. Ĩĩ, nake mũirĩtu wa ũmũthĩ ũrĩa ihu nĩ rĩa ũrĩa augaga nĩ rĩake. Tiga ũhoro wa kũũria, tondũ nginya airĩtu gũtirĩ ũregaga. Mũirĩtu augaga ihu nĩ rĩake wamũria. Ah. Ũrĩa gũikarĩte, ah. Ndaugaga I don't want. So nĩho tũraiga kairĩtu gaka rĩ, ndũĩ nĩ kĩgongona, no ko gatiĩyũĩ. No rĩu rĩ, kena rĩngĩ kena ũhoti wa kũrera kana, ke wĩra Nĩ handũ. Independent woman. Independent. Woman. Rĩu orio nĩ ithe atĩrĩ, "Ĩ, ihu rĩrĩ nĩ rĩao?" Akera, "Ah, baba, tiga tiga gũtinda ũkĩmaka, rĩrĩ nĩ rĩakwa na nĩ rĩa mũkameruni. Tiga kũtinda ũkĩmaka ĩ, na nĩ rĩa Mũ mũkongo." Nigeria. Na mũkongo na Nigeria, na mũkongo ũcio kwanja nĩ amwe arĩa moraganaga kũrĩa magĩka atĩa. Rĩu andũ magoka kũmaka mwana ambia kuona mathĩna, tondũ rĩrĩ, Oi. haha tũroria ihu rĩrĩ nĩ rĩaũ rĩ, twenda gwĩka kaũndũ getagwo atĩrĩrĩ, kũmenya kũrĩa mbegũ yumĩte, nĩgetha mbegũ ĩno tuone kana andũ arĩa nĩ arogi, kana andũ arĩa nĩ ega, kana nĩkĩ kĩrĩaga andũ arĩa, nĩgetha kana gaka rĩ gatikanarũmĩrĩrwo nĩ maũndũ maithe moru. Tũtihũraga mega, tũhũraga moru. Moru. Ini tondũ kĩrumi kĩrĩa kĩaga gũthĩnjwo rĩ, mũirĩtu ekũrera mwana wega, arere mwana wega, mwana akũre wega, aikinya 14 years, 15, 20, Ambĩrĩrie. rehab, bangi, njĩra njũru, agere gacĩra nginya karĩa gatarĩ kagĩrwo nĩ ũrĩa atuĩtwo ĩ, tondũ atuĩtwo ithe wa mũirĩtu, na ithe wa mũirĩtu rĩngĩ ona ndarĩ eka maũndũ mamwe. No mbegũ ĩno yumĩte kũrĩa mbegũ ĩno yoimire, na irumi ciao na ing'ũki ciao Na ndĩra cikarũmĩrĩra cia maũndũ ina mothe. maũndũ mao marĩa matarĩ kwanyu we mũirĩtu. No tondũ ndwathĩnjanirwo ihu rĩrĩ, tũtiekire nduithanio ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ twacira cira nĩ makũrega, kana we rĩu ona no ũrege mwanake, uge niĩ ndagĩire ihu rĩa mũndũ no ndimwende. Na rĩu rĩkarĩhanwo, rĩarĩhanwo rĩ, rĩgekwo kĩndũ gĩtagwo thĩnjo. Gũthĩnjanwo kũu nĩkuo gũtuithania mwana na ithe, nĩgetha rĩrĩa ngacoka ngũkore rĩu we rĩ, Karanja wa Mwangi akwĩra nĩ kwenda gũkũhikia rĩ, ngakora mũndũ ũrĩkĩirio magongona make ũguo, ngoya kana kau na niĩ ndĩgaciare na mbũri. Gatuĩke rĩu gaku. Gatuĩke rĩu gakwa. Tũrĩ twambĩte kweheranwo na arĩa magaciarĩte. Aya. Nona gĩkũrĩa kĩarĩ gĩthaka. Eni kĩna Ĩni, cama. nĩgetha rĩu ndagaciarĩre na niĩ rĩ, niĩ nĩ mũndorete, nĩ mwĩtĩkĩrĩte rũracio rwakwa, nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũthoni wakwa, nĩ mũnjũĩ na nĩ mũĩ maũgũ ma gwitũ, na nĩ ũnjĩtĩkĩrĩte ndĩ ta Karanja wa Mwangi kũringana na ũrĩa ũnyonete na andũ aitũ. Ũguo twambĩrĩria relationship, ũramenya energies iria cigũkora mwana waku nĩ irĩkũ. Rĩu rĩ, tondũ mũgũtirakĩharwo mahu rĩ, ndonda wone atumia. Na reke ngwĩre, he kahinda gegũkinya na nĩ gakinyu, tũranie atĩrĩrĩ, kũrera wega nĩ kũrĩkũ? Na ũngiuga wĩ mũciari mwega rĩ, rĩrĩa ũrahe mwana irio njega, ũkamũgũrĩra matumbĩ, sausage, bacon, ũkamũrĩhĩra games, agathiĩ swimming, agekĩra nguo cia designer, but mwana ũyũ rĩrĩa agathiĩ arue rĩ, arua rĩ, agatuĩka kĩndũ kĩngĩ ona ũrerete wega, tondũ nĩ aru Kwĩna mathahu, kwĩna irumi. Nĩ wahikĩte mĩaka 2 ũkoima, 3 ũkoima. Mũthuri ũrĩa atũraga anyuaga kegi tondũ nĩ agire mwĩhoko wa mũtũrĩre na atũraga aikagia ciugo kũrĩ mwana ũcio kũrĩ nawe. Mwana ũcio nawe, na tondũ we kĩrumi no kĩage gũkũnyita tondũ ndagũciarĩte rĩ, ĩgaka aciarĩte ĩkarũmĩrĩra mwana. Ũkona mũtumia e sawa, nĩ athiaga wega na mũtũrĩre wake, ndarĩ kĩndũ atarĩ, no mwana wake akurumaga nĩ kũnyua njohi. Ũhoro ũcio woimire kũ? Harĩa o harĩa. Mbegũ ĩrĩa. Tondũ mbegũ ĩyo yũkĩte na kĩrumi. Ndigano ĩno nayo ndĩrarĩrĩrio tondũ wahikire mĩaka 7, mũthuri agĩkũhũra, akĩnyua Ũgĩthiĩ- njohi, ũgĩthiĩ kwanyu. ũkiuma. Na ũkiuma na ciana ciake igĩrĩ. Ũngĩ akĩkĩũmbwo nĩ mũndũ wĩna kanyamu, Wega. agĩkĩona ũyũ ndarĩ kĩndũ. Ĩĩ, ngĩmũgaya mwana. Njiguaga maugaga atĩ ĩ mbere, ĩ mbere. Ĩ mbere, ĩ mbere. Gatigwo kabonde. Wega. Rĩu kuga ĩ mbere, ĩ mbere rĩ, Ĩĩ. ĩno ũrathiĩ nayo mbere rĩ, he kĩndũ watiga na thutha. Mwene mbegũ ĩyo. Tondũ aciarĩte mwana ũcio wĩ wika. Rĩu rĩ, tarora wakarĩndĩ gũtiraharwo mahu, na rĩu rĩ, atumia matikũhika twĩ hamwe na mena ciana cia andũ magĩire na circumstances nyingĩ mũno. Nona tondũ angĩ rĩ, ona ihu rĩngĩ o mũndũ akĩgĩrĩire mũciĩ marĩ handũ ũguo magĩkera. Tũkĩrĩa kanyama. Marĩa kanyama rĩ, tũgĩikũrũkia. Ũhoro ũkĩingĩra. Ngĩcokia ngatho. Bas. Gũcokia guoko. Hau hau wacokeria guoko rĩ, kana ndi. Ĩ gaka. Ĩni. Warĩ kũ? Warĩ Sudan. Ũngĩ nake akĩrĩ na mũthuri, ũkĩrĩ na mũtumia, na ndekwenda kũigua mũthuri wĩna mũtumia tondũ ndekwenda gũtuĩka wa kerĩ pirikapirika-inĩ ya wendo rĩ. Ũyũ mwana. Ĩrĩrĩ ũngĩ nake nĩ thukuru, wĩ form 3, form 4, ũgĩthiĩ gũthakana nĩ wakanĩtio nĩ mamu wanyu, nĩ akwĩrĩte arũme tiega rĩ. Rĩrĩ ihu. Ĩ rĩu wanyita rĩu rĩ, circumstances, ciana icio ciothe cigwĩkwo atĩa? Hau nĩho tũrĩ Na rĩu. ciĩho. Nĩ nyingĩ. Ciana icio ciothe cigwĩkwo atĩa? Ona we mũthuri, mũtumia waku orire agĩgũtigĩra mwana. Nĩ kuga wĩna mbegũ yakwa mũtumia ũcio. Na ndũkamĩeheria. Hena mũthuri ũrwarĩte mũno, by the way, warerire mwana atigĩrwo nĩ mũka. Mwana arakinyia mĩaka, I think, 26, nĩ athomete university na Mwana kila mũnene. kĩndũ. Ĩĩ, so arenda kũhika. No igua nyina nĩ amũteire, na nyina auma kũu rĩ, athire akĩhika, akĩgĩa ciana ingĩ. Rĩu rĩrĩa araiguire kairĩtu nĩ kararehe rũracio rĩ, tondũ mũthuri ũyũ nake aheirwo kĩrĩra, akĩrwo no endie mwarĩ, na rĩu ndagũrĩte nyina ũrĩa worire, mendagia mwarĩ ũyũ mena ũyũ ũngĩ agũrire wa kerĩ. Ngai, Eh. Ngai, Ngai, Ngai. Nyina wa kairĩtu kau oka aikirio nja ngĩti-inĩ, ndaingĩrire. Nyina mũgaciari. Ĩni, ndaingĩrire ngĩti, augagĩra mbu hau akĩenda kũruta nguo. Rĩrĩa maramũkĩrire indo icio, ti kwega. Mũthuri ararwara. Ti kwega, ona mũtumia ũcio wake, no mũthuri nĩwe kwĩhĩrwo tondũ arirwo nĩ athuri atĩ ũcio nĩ athire, anga mwana nĩ wake, na tondũ nĩ agũrĩte ũyũ wa kerĩ rĩ, mekũhũthĩra ũyũ wa kerĩ kwendia. Tondũ ũrĩa athire na akĩhika. Agĩthire na akĩhika rĩu Akĩriganĩrwo. Ũyũ nake ndagĩtua ũyũ nĩ mwana wake. Eh. Thogora wa rũracio wa karĩndĩ, tanyita haha na ũnyite ciugo ici. Thogora wa rũracio ũtwaranaga na thogora wa gũciara. Thogora wa rũracio, ũrĩa wamũkagĩra rũcio nĩ ũrĩa waciarire. Thogora wa rĩtwa ũtwaranaga na thogora wa gũciara. Tũgayũkanie maũndũ merĩ: nĩ kũrĩ gũciara na Na? nĩ kũrĩ kũrera. Wakarĩndĩ, your sister rĩ, for example, ĩtagwo Nyambura rĩ, Wĩte mũmbi. Mũmbi nĩ athiĩ agĩa kana na kĩmbahati njũru na gũtigũthiĩ ũguo rĩ, ehere mũmbi agũtigĩre kana. Kana kau kuma day one nĩwe wakagũrĩra nan, ũkarere, ũkarere primary, secondary, twĩ hamwe, gathiĩ university. Kairĩtu kau ũkarore ta gaku biũ, ona gagwĩtage mam. Rĩrĩa gakahika kende kũgĩa kana kairĩtu, ũgakera gatue ũ, wakarĩndĩ kana mũmbi? Mũmbi. Nĩkĩ na nĩwe warera? Na kũrera gwĩ bata gũkĩra gũciara. So nĩ niĩ. Kana kau gatuagwo ũũ. Mũcia mũreri. Nyina. Mũmbi. Nyina. Nyina. Ĩni ũrĩa wagaciarire. Mũciari. Tondũ nĩ ka mũmbi wa ũgakera mamu wanyu etagwo mũmbi, nĩguo gatiamuonire. Tondũ nĩkĩ ndũngĩhota kũ replace ruo rwa gũciara rwa mũmbi wĩtue Naniĩ. Nawe atĩ wĩtue we rĩu we nĩwe mũmbi tondũ nĩ warera. So gũciara ona kũngĩgathiĩ atĩa gũtikariganĩra. Gũtingĩriganĩra ũguo. Ona ongerera kuma day one. Ona kũngĩthiĩ atĩa, nĩkĩo rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩtangĩingĩra hau uge nĩ ninderete, nĩ nithomithĩtie ũyũ, mbeca nĩ nihũthĩrĩte ciothe, mwana ũcio rĩ, nĩetwo wa karĩndĩ. Rĩu nĩ wendire kũndua na kũu baadaye. Na kũrĩa mbere no gaka no nginya ambe Irigithathi. aciare nyina. Ona no nĩ gũtua tondũ tũgĩtuaga kwa mũthuri gwitũ, nawe ũkĩrĩ sister ya nyina. Rĩtwa rĩu no rĩtwa rĩaku no rĩkore gwake mũciĩ. So ũrĩa ndageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nake waciara rĩ, ndanakua, arĩ o gũkũ andũ-inĩ ũguo, no mastori. Na ndatambũraga, Ĩyo, ndathomithagia, ndakoragwo na ndakoragwo kuo ona kwanja atũra mwena wa nĩmanyuire bangi na njohi. Kana ũngĩ nĩagũikirie nja, ndendaga kũmenya ndakũtũmagĩra ona kĩgĩa school fees ona ndururu. No ũyũ nĩ mwana. Mwana githĩ ndagimara? Nĩakinyia mĩaka 20 kĩndũ, we nĩ wahikire mũthuri ũngĩ na ũtũra augaga atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri ũrĩa ndarĩ kĩndũ arehire gwitũ. Ũrĩa rĩu wanjiarithĩtie. Ĩni, gũtakĩrĩ kĩndũ arehire. So andigire ona mwana. Ĩni, nothing na else. nĩ mũndũ mũru mũno, ndandeithirie. Rĩu nake ndakĩrĩ o mtaa to maraundi arakĩhũra. Arĩ o gũkũ. No araciara. Na no either na aratuongerera. mũtumia kana ndarĩ. Rĩu we nawe rĩ, kairĩtu gaka nĩ muoya na mũthuri ũyũ wakũracĩirie, nĩ mwarika gũkendia, mwendia mbegũ yao. Ya mũthuri ũrĩa ũrariũnga mtaa agĩciarithagia. Arĩ Bas. mtaa. Na no gũkorwo rĩrĩ, tondũ nĩ akũhikĩtie rĩ, wagatuĩte nyina, no tondũ waumire ge kanini rĩ, ũgĩcenjia rĩtwa. Ũguo mũthuri ũyũ wake rĩ, ona ndaramenya we arauga atĩ mũrendia mamu wanyu, no kĩnjaro njaro nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũkũrũ wa ona ũrĩa warĩhĩte mataneti nĩ nyina wa mũthuri ũyũ ũrariũngariũnga ũguo. Mother in law nĩ agĩrĩte thibitarĩ, no tondũ matiaracirie rĩ, twende kazi, kairĩtu gaka ciũke. Kairĩtu gaka gakambia kũgĩa thĩna. Gaka karacĩrio. Ĩni. Ma. Ĩni mũno. Ona andũ aingĩ makoragwo na thĩna wa bleeding rĩ, Excess bleeding. Excessive bleeding, tũtikuga generally, tũrauga spiritually. Ũngĩona mũndũ waimire kwa mũthuri na kairĩtu gatuĩtwo ithe wa nyina wa mũthuri na nĩ athire, kairĩtu kau nĩ kagĩa na thĩna wa excessive bleeding kana thĩna wa matumbĩ kana thĩna wa njĩra ĩno ya ũciari. Na nĩ tuonete ũguo na tũhote kũ demonstrate ũguo. Tũtirakiuga entirely tondũ nĩ gũkĩrĩ medical reasons, no tũrauga spiritually, tondũ mũtumia ũcio no akamicaga. Ta rĩu wakarĩndĩ mwanake waku angĩgĩa mũirĩtu, mũirĩtu ũcio aciare rĩtwa rĩa mamu wanyu, mamu wanyu agũtũra amicaga kana kau. Kana kau. Mũirĩtu angĩthiĩ biũ nage Wanacoka. gũtũria contact, kana gaka nĩ gakambĩrĩria kuonania ndariri njũru ciĩgemaine thakame na amwe kinya ũrona magĩthĩnjwo na ma C-section mau na kĩ. Ithuĩ tũroraga na ritho rĩa ũndũire, nĩ tũrakora mathĩna maumĩte hau tondũ mũtumia ũrĩa nĩ nĩ aranegena. Rĩu rĩ, procedure nĩ ĩrĩkũ? Njama ũyũ ũrahũrahũra mtaa gũkũ maraundi rĩ, agwo nĩ gwĩtwo. Ma. Ini agĩciarĩte. Mũrevi ũcio. Ini ũcio ũtarerire onakĩ. Ũcio wandigire. Ndakwĩra andũ ao metwo. Alafu nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩ, na we nĩ waitire thakame ũgĩciara, na tugire kairĩtu nĩ kĩgongona, thakame ĩyo waitire kwao ũgĩciara nĩ kĩgongona kĩrũgamu, na no nginya thakame ĩyo ĩhorohio na ndũrũme nĩgetha mwanake oke auge atĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ndamuvire on andũ ao tũtirĩ tũra thĩna ĩ maitũ oke atuĩre, maitũ oke atuĩre mwana mata maica mathiĩ na kĩ. Oh my God. Mathiĩ na mbere. Ũguo kwĩna kĩndũ kĩranyitithania andũ ona mwatigana. Ona mwatigana. Mwana ũcio. Thakame tiga kuona mwana tona Thakame. Thakame ũgĩciara na weta mwana ũyũ rĩtwa rĩa mother in law, nĩ atĩa weka ndwaharũkia ũthoni. Ona nĩ kũmwĩta mother in law ĩ, no ndĩmwĩte mami witũ. Thakame. Oh my God. Mbegũ atakĩrĩ yaku. Rĩu ũgĩcoka gũthiĩ kamweretho kuga atĩ wathi kamweretho na wĩna ciana cia mũthuri waku. Atĩ ndĩregũra nĩguo ndacerio nĩ mũthoni. Njugaga makiuga atĩrĩrĩ, njugaga makiuga atĩrĩrĩ, no ũguo, no ũguo ĩ nĩ mũndũ rũinagwo atĩ ũndũ rũinagwo, njĩtagwo ng'ania wa ng'ania. Ha mũthuri nĩ Jesu. Ndĩ wa ciana ithatũ, ũkarigwo ciana ici ithatũ na No mũthuri cia nĩ Jesu. Ha! Jesu nowe ithe. Jesu no ithe. Aya. Jesu okĩraha. Ah. Hakinya nĩ ithe wa mwana. So there is that problem, na thĩna ũcio nĩ menace, is a, is a big In problem. fact, I think harĩ mĩciĩ ĩtano ya mũndũ ũyũ ũraria rũthiomi rũrũ tũraria naguo, Yes. Mĩciĩ ĩtatũ nĩ ĩhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ tũrarĩrĩria. Ĩthiĩte biũ tondũ gĩkuũ nĩ twateire na hagĩũka ka narrative koru mũno koigaga atĩrĩrĩ, atĩ akorwo ndũracĩirio rĩ, akorwo ndũracĩirio ciana icio, you have nothing to do with the father. No nĩ tuona atĩrĩrĩ, gĩkũyũ kĩambagia na gĩakĩharaga mahu nĩkĩ? Ũrĩa mũthuri wanjĩrire atĩrĩ, Karanja, ndũngiuga ũguo, niĩ rĩu no ngĩthiĩ gwĩtarĩa na nĩo magũrũ nĩ gũka, ngamwĩra tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũhara mahu rĩ, mahu makĩharwo rĩ, nũ ũthiaga? Hena hena hena. Nĩ ithe wa mũirĩtu, nĩ ithe wa mwanake ũtũmanaga, nĩ ithe wa mũirĩtu ũtũmanaga kwa mwanake. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. So haha tũrenda gũtua atĩ kĩhiko kĩa mĩaka 3 ti kĩhiko. Aha, no hena mwana. Union nĩyo yathirire. Good, no hena mwana na hena thakame ĩrĩa waitire ũgĩciara, tũkũmĩtwara kũ? Tiga ũguo, kana kau kena thakame ya mũrũme guo. Rĩu mwana ĩkinya 21 rĩ, mwana mũrere wega rĩ, mwana mũhe kila kĩndũ rĩ, e rehab. Mwana mwega rĩ, nĩ aregire thukuru. Mwana mwega rĩ, nĩ anyuire mbaki. Mwana mwega rĩ, ndakũhana. Yagĩkorwo mũthuri ũcio nĩ ahurũkire, reke twamũkĩre mohoro ma thaa 6. Ui, nĩ gwathũka, tũgũtarĩria. Itwakorwo nĩ ahurũkire. Ĩ, nĩ mahurũkaga. Ĩni. Na rĩu hakaritũha makĩria. Ĩkorwo warĩ wa ũtukũ ũmwe na Ĩĩ. agĩcoka akĩhurũka, so ndũngĩthiĩ gwĩka atĩa kũmwĩra oka rĩu. No ena andũ ao. Kana wĩ wa kũhikwo nawe ndũĩ baba wanyu. Bas, rĩu nĩ hĩndĩ wahutia harĩa ho. Tũthomerwo mohoro wa karĩndĩ. Twĩna mĩgiro twĩ nawe. Mũciĩ wa Tugina Ũtana, Inoro FM, twĩna Karanja wa Mwangi na ũmũthĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ ma ũgĩkũyũ, na mũno mũno tũrarĩria aciari arĩa metagwo single parents, either nĩ single mother kana nĩ single dad, makinya marĩa ũngĩtacũkia kana maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa situation ta ĩyo, na mũno mũno maũndũ megiĩ ciana ciaku. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Na wena SMS katuna SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria kũrĩa gwa 22989 nĩ ũkinyĩte mwena ũcio, nĩ ũroria ciũria na nga andũ nĩ mendete kĩrĩra. Hey, andũ nĩ mendete kĩrĩra. Ĩni. Andũ nĩ mendete kũmenya maũndũ ma ũgĩkũyũ, tondũ tuna SMS nyingĩ mũno, no mbere ya tũcicoketie rĩ, reke twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo PIMC. Tũgĩthiĩ PIMC, twathiĩ kũrĩ kambuni yũĩkaine na wendia na thũgũrĩ ya mĩgũnda ya PMC Global Consult Limited gũkũ mũthikĩrĩria. Twathiĩ moja kwa moja nginya Malindi. Mũgũnda ũyũ, mũgũnda prime, nĩ either eka kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi, na gũkũ ũrawamũkĩra na thogora mũbacĩrĩre wa 249,000. Kũndũ nacio ciĩ cash, no wambie ũrĩhe deposit yaku ya ciringi 50,000, nacio baraka nayo balance rĩha kahora kahora. Wega nĩ atĩ ona ũkĩrĩha kahora kahora, ndũkũrĩha na interest. Mũgũnda ũyũ wĩ handũ prime, tondũ nĩ kilomita 1 peke yake kuma main road, na nĩ hakuhĩ na Cheshale Beach ona kana Dubai ndogo ĩtagwo Mambrui Sand Dunes. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka gwaku, nĩ kũndũ ũngĩaka mĩkawa, nĩ kũndũ ũngĩaka B&B, nĩ kũndũ ũngĩaka maũndũ maingĩ, tondũ nginya atalii mekuo. Na to ũguo tu, hena arutwo me mwena ũcio, no ũmakĩre hostels, no wake gwaku gwa gũikara. Macio mothe nĩ possible. In fact, nginya kũrĩma, no ũrĩme kũndũ gwĩtagwo Malindi, na no mwarie na thimũ namba 0140 999910, 0140 999910. Reke ene Malindi magĩtarwo korwo gĩtaranĩrio nao, na mũno mũno gũthũka kahinda-inĩ gaka tũrakwĩrĩra 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Partner. Hau nĩ Ziko hega. sawa, tucoke kĩrathi. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ twenda mũrekererie thaa 6 na ndagĩka 30, tondũ he handũ etereirwo mũno. So ndagĩka ici ta 15 itigarĩte, reke tũrĩkie nake. Tũmũkame. Wega. Kĩrĩa enakĩo, kĩrĩa kĩu enakĩo. Wega. Ndagathiĩ na kĩndũ tũngĩgunĩka nakĩo. Itiega hau. Hau nĩ hega. Yeah, very nice. Ũguo ngwĩciria nĩtwaheria maũndũ maingĩ na twakĩtarĩria kairĩtu karĩa kĩgongona. Tuoka rĩu twauga nĩ ta gwakĩharaganire, tondũ ona ihiko iria andũ makĩhikaga megathirange. Bata twamenya atĩrĩrĩ, Ndiũĩ kamũndĩ acithimĩte atĩa, ndona kamũndĩ akĩaria. Atĩrĩrĩ, he kĩndũ watwĩra Karanja Nĩguo. na tũtiroĩ. Aciari aya metagwo single parents, either nĩ kũgĩa wagĩire mwana ũgĩtigwo, kana nĩ kũhika wahikĩte ũkiuma, no nginya ũrute igongona rĩa mwana ũcio. Nĩguo, na tũroiga ũguo nĩ tondũ wa mbegũ. Mwana nĩ result ya mbegũ na itumbĩ. Na gĩthũngũ tugaga dichotomy, kana ũnyitanĩri wa mũndũrũme na mũtumia. Na ũnyitanĩri ũyũ wa mũndũrũme na mũtumia no nginya ũrorwo. Kana gaka gaciarwo rĩ, mũtumia no oige nĩ gake e wika tondũ nĩ arera? No ahote kuga atĩ thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwana ũcio hatirĩ ya mũthuri ũrĩa wamũciarithĩtie kana kau? Ũguo rĩ, thĩinĩ wa mwana ũyũ gũkũra kana mwana ũyũ gũtũra, ithe ũyũ no nginya amenywo eha, e mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũyũ ĩ kana ndarĩ ho. Na tondũ ndareraga rĩ, na tondũ nĩ ateire mũtumia rĩ, nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha mathahu ma mũthuri ũyũ matikanakore mwana? Twĩre. For example, no ũciare na mũndũ ũmũthĩ, Acoke athiĩ kwao. Nĩ mwatigana, we ũthiĩ Mombatha, nake athiĩ kwao. Ona kana kana ndakwĩra nĩ agĩire ihu. Noguo. Akire. Nĩ wakirire. Niĩ ihu, we wĩna ihu rĩakwa, nĩ ndathiĩ gwitũ, ndoya kagũnda ka mami, ndakarĩa. Mami anjĩra, na we tũra ũrohurunjũka, ũrothira na njiarwa ciaku. Ah, no, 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 no. Njiarwa ciakwa nĩ irĩkũ? Nĩ mwana Nĩ ũyũ iria ndatigirwo watigire. nao Ngai. Arĩa me gwakwa nyũmba. Na arĩa Na arĩa othe hurunjĩte, tondũ nĩ akwa, ndũngiuga ti akwa. Very true. Rĩu rĩ, we wĩ Mombatha, wambie kuona mwana nĩ onja. Ũkĩrora kwanyu rĩ, gũtirĩ cancer ĩrĩa yoka kwanyu, gũtirĩ kwagĩa mũndũ wĩna mũrimũ wa ngoro, mwana nĩ arwarire. Ndakwĩra, ũngĩcoka thutha kũrĩa waciarĩte mwana ũcio, ũgũkora maũndũ mau kũu. So tũgwĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Tondũ nĩho tũrĩ. One, Ngai ateithie, na ndĩrahoya rĩrĩ ũtukũ na mũthenya, kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo njama ya atumia, na ĩkuo kũrĩa Destiny Gardens. Atumia mambĩtie kwĩyũmba nĩ ũndũ wa gũcokia ũthingu wa kairĩtu na kũrongoreria tũmwe tũu tuothe twaria haha, na ũrĩa tũngĩhota kũrũnga kairĩtu gaka. Ta rĩu ithuĩ ndona twĩna mahererĩa ma ihĩĩ, irua rĩa ihĩĩ. December athuri nĩ marathĩnja ngoima ya gũtara arĩa anake aya. Nĩwona, we need such programs cia kairĩtu nĩgetha nako kaingĩre thĩinĩ wa ũthingu. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere, tondũ tũtarĩ tũrambia hau na ndiũ kana tũkũingĩria kairĩtu kana tũkwamba kũingĩria nyina, tondũ rĩu tũtiũĩ tũkwanjia kũ. Anga No nĩ nginya ngeithie- manyina. Nĩ manyina, tondũ Tondũ rĩu- rĩrĩ no tũrongerera mbegũ. Mbegũ no ĩroka. Tũraciara. Yes, na nĩ inyuĩ mwĩna ciana ici. Cio nĩ mũtĩ wa mbere. Kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩmwe kĩnene nĩ ũndũ wa rũirigo rwa ũthingu. Namba 2, mũndũ wothe wahikĩte agaikara kwa mũthuri na agatua mwana nyina wa mũthuri, no nginya kũgĩe na gĩikaro, kana nĩ aracĩirio kana ndaracĩirio, gũtũmanwo kwa mũthuri nĩgetha mohoranwo, nĩgetha thakame ĩno ĩtire agĩciara kana gaka rĩ, ndĩkanamume thutha. Nũkwenda ngwĩre kaũndũ? No nginya gũtũmanwo, tũtingĩthahũra matoĩ. Rĩu matekũmenya rĩ, thĩna wĩ haha nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ĩho we wakiugĩte. Ndigagũtiga. Ĩ wakwa. Kai. Matũ nginya ngakua mathainirwo nĩ eyonire. Ĩ maitũ, nĩ ndĩragũciarire, mĩhĩtwa tũkũmĩtwara kũ? Ah. Tondũ maitũ eho, ndakuĩte, mwanake wake eho, na ona angĩkorwo nĩ makuĩte rĩ, kwĩna andũ ao. Thithi wa kũmeta ũrauma kũ?